Karibuni sana. Mwathani witu arogoshwo okuria muri. Wonderful Tuesday. Nemorume. Wale wako Qatar, wale wako Saudia, wale wako Amerika, wale wako Kenya, wale wako Afrika. Moto Vehoka Gangai. Haya, oria rwimbo ru tukurucokera. Mwathani arogocwo ndimunyiti ogeni officially again Tuesday riri wa thaa kenda. Njetago mutungatiri Sir James na ndimuhonoku Jesu ni mwathani. Mutikauge ndiramuona ni ndiramuona mukiingira online. Veronica, Tero Moses, I can see all of you. May God bless you. Ni siku nyingine tumekusanyika tuweze kwenda kwenye meza ya ufahamu, meza ya ujumbe, meza ya neno. Tumekusanyika tena. Mungu awabariki. Fanya kazi moja, kusema jambo uge ondo hau tumenye we kuo na tumenye we online. Ucoke urute wira wa keri wa go share this video, wa go tag other friends, wa go invite people na njira yothe ungihota arame group inenge invite them as we listen to this song. Na ucoke ujire kana my volume is okay na kana video itone jaga muthenya wa umuthi. I love you people. Seeing you again makes me happy. Mwale wa shege mutungatiri and Lawrence, may God bless you. Gladys Waitherero wa Westlands, James Mwaura, tuko pamoja timu Kweomia. Tuko hapo Rusekanyi from Mombasa. Pauline Karemi, you are a sharer. I thank God for you. Sophie Destiny Tigerless kumakule King Fahad Saudia. Maureen Mboro mso unasema loud and clear. Rutai wero cio wago share video no toigwe niki Ngai ningi atoigeire wiki eno hatuchoki kulisikiza neno la Mungu. Emmanuel, God bless you. Nasema video and sound very clear. Asante sana, tunashukuru Mungu kwa neema hii. Blessed Goge niko ndani. Ese Cobra nigorauga ni oyo Florence Dindio, good afternoon. Asanteni. Deithia go share video no. Deithia tu. Deithia ko invite andu moke tuigwe kiugo. Oria mwikaga twikaga yandu ega, twikaga yandu ago care for other people. Twambiririe wiki eno hamwe. I am loaded by the power of the Holy Spirit. We hear that song again. Ruinetwo ni Grace Mwai, one of my friend, and may God bless you. Ahanata mote moadene sharowe utambagia meriaga na mae domaga ohade tuanderaine sharowe utambagia meriaga kue na mae domaga Gai nowe Gera maide we hoka gangai
mathiaga wega irigiriro giakwa God bless you. Ndiramwona Gata ya ngoma Jack Favor wajata onge murema Makina mai Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwathani witoro oswo mundu wothe mwihoki mundu ni murume rwimbo ru tugikoirwo ni Grace Mwai muini Jorua na muini twendete muno from this country. Ngai witu amurathime. We thank God for another opportunity to be in his presence okuria mundu ari aria mari Kenya na aria meja wa Kenya. May God bless you. Aria marandeithia go share video ino, may God bless you. Aria meguikarite metereire this wonderful day. Ngai amurathime. Nie ndi mwega ngoro na mwiri na meciria ngendwo na ngamenyererwo ni Ngai nie na family yakwa ona kwina morito. I give God all the glory. My family is well. Mutumia wakwa ona ari na kieha ni ndo agutigwo ni brother yake uria tukahurukia Monday ino iroka kuria mukuruwe-ini. She is very strong. We thank God ni ndo amahoya manyu na ni ndo wa support ira mukoretwo mugituhe kwambiriria aratakwa a Facebook na aratakwa kiumbe aratukoragwo nao every day na aria tukoragwo nao kanitha-ini kuria priesthood kwa Bishop Dr. JJ Getahi. I thank God for everybody. I have received numerous messages. I have received prayers from you people. My friend, my wife have received calls from all over. Ngai witu aromurathima ni support yanyu. Kira mugwika ni go share video ino ya muthenya wa umuthi niguo tuigwe kiugo kia Ngai na ndimwendete muno ati guka online na tutiuma na inywe tweregaine na inywe haha Thursday tweregaine na inywe Thursday, Friday tutirari na inywe, tutirari na inywe Saturday, tutirari na inywe Sunday, tutirari na inywe ira na ati ni mwoka online na ni muguikarite mwetereire ati ni guka online. I don't take it for granted. Arame page ni citu ciothe, arame account yakwa ya Sir James Kenyan ona kuwira iando ati twi online na Mungu atawabariki. Francis Boro, Florence Tindiu, mutugatiri ya Lawrence, twatigana nawe ndoka ihenya muno tondu ndikwenda gutiga kuhujia ndamba gutiga mawira macio mangi. Mundu gwitwo Neema Nyaga, Mungu awabariki. Mukiniruhusu niombe tuingie kwenye ujumbe wa leo. Share to so many groups. Share to so many groups. Invite people. Maririkane tu online. Tondu andu ingi matiririkanaga ni tu online. Kwina maundu maingi muno marathi na mbere mangituma andu mariganirwo. Na ngakena ni undu waku we. Ngai gukuhe hinya, Ngai gukuhe ohoti, Ngai gukuhe wendi wa kiugo giake that you are here again. We hear the word of God. Let us pray. Mwene hinya wothe we Ngai oikarire gite gia unene. Nituoka mbere yaku nie tunyitanene na andu aya mari online. Mwathani tugucokerie ngatho cia mwanya kuma ngoro thiini ni tondu woria ukoretwo wi mwega na wi mutugi kuri ithuĩ ngoro citu ni ikenetio niwe na igakenio ni utugi waku na igakenio ni uria Mwathani utunyitite guoko. Amukira ngumo na ugoci ni tondu woria wikite. Ni utuhotanĩire bara nyingi, ni uturuĩrĩire bara-ini nyingi Mwathani, ni utuhete irathimo ngũrani, ni utuhete muturĩre uyu Ngai. Ona korwo hihi kuri mari na mathina, ona korwo kuri na mari na moritu, Jehova ni utuĩkĩte Ngai mwega, ritwa riaku rirogocwo. Kumenyerera ciana citu, kumenyerera aria
tuciaranĩirwo nao, kumenyerera aciari aitũ kũrĩa arĩa marĩ nao me muoyo, kumenyerera athuri na atumia kũrĩa arĩa mena families, kumenyerera mawĩra ithe witũ kũrĩa arĩa marĩ namo, kumenyerera kĩrĩgĩrĩro kũrĩa arĩa mahonokete. Mwathani nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ maũndũ macio matihotekekete hatarĩ we. Ona kũrĩ Mwathani marutaga mawĩra moritũ, mawĩra mangĩtũma mone mogwati, arĩa marutaga wĩra gatagatĩ ka macini, arĩa marutaga wĩra gatagatĩ ka chemicals that are dangerous, arĩa marutaga gatagatĩ ka dangerous bosses, arĩa marutaga wĩra mabũrũri very dangerous. Ithe witũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmanyitĩrĩra, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmamenyerera, nĩ tũgũgũcokeria ngatho ithe witũ. Arĩa ũhatũrĩte moko-inĩ ma gĩkuũ, arĩa ũhatũrĩte moko-inĩ ma mogwati, arĩa maingĩrĩte ngari magathiĩ na magakinya na magacoka, arĩa maingĩrĩte ndege magathiĩ na magacoka, arĩa maingĩrĩte mĩũgithi na magathiĩ na magacoka, arĩa maingĩrĩte nduthi ikamatũra na ikamakinya, arĩa mathiĩte magũrũ mao na magathiĩ na magakinya. Ithe witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Arĩa mahingũraga biacara ciao na magakora irio safe, arĩa matigaga mĩciĩ yao magacoka magakora irio sawa sawa, arĩa mena ciana irarĩ cukuru na ireka kĩgeranio wega, arĩa Mwathani ciana ciao iraumire cukuru na iramacokerera, tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ waguo wĩkĩte. We will not take it for granted, na tũtikuga nĩ ithuĩ tondũ ti ithuĩ ithe witũ. Nĩ guoko gwaku gũtũmĩte maũndũ macio mahanĩke. Arĩa mahotete gũkumbũra atĩ wĩ Mwathani, arĩa mahotete Mwathani kũrũgama na wĩtĩkio, arĩa Mwathani mahotete gũkũrũmĩrĩra mategũcoka na thutha. We come here to give you glory and honor. We don't take it for granted. Arĩa magũrire bundles ciao ithe witũ nĩguo moke maigue kiugo gĩaku, arĩa maigire thimũ ciao cia meci na alarm nĩguo metĩkĩre gwĩtwo moke maigue kiugo gĩaku, ithe witũ nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Arĩa ũrathimĩte na indo cia gũkũ thĩ, arĩa ũrathimĩte na nguo, arĩa ũrathimĩte na gĩa kũrĩa, arĩa ũrathimĩte na manyũmba, arĩa ũrathimĩte na mĩgũnda, arĩa ũrathimĩte na makambuni, arĩa ũrathimĩte na mabiacara, arĩa ũrathimĩte na mawĩra, arĩa ũrathimĩte na mbeca, arĩa ũrathimĩte na connections, arathimite na favor, arathimite na positions, ithe witũ na marĩ thĩinĩ wa mũtambo ũyũ kana nĩ mekũigua kiugo gĩkĩ, othe twanyitanĩra gũkwĩra Ngai ti ithuĩ nĩwe wĩkĩte ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiugo kĩa wiki ĩno ũrĩa tũgũthiĩ na mbere rũciũ na Thursday, ithe witũ nĩ ngũgũthaitha ũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ngũgũthaitha ũkorwo hamwe na niĩ, nĩ ngũgũthaitha Mwathani ũkorwo hamwe na andũ aya, atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ acoke gũkorwo arĩ owe wa kawaida. Nĩ ũgũtũruta ũndũ mwerũ, nĩ ũgũtũruta ũndũ mũgeni, nĩ ũgũtũtwara different level of understanding, nĩ ũgũtũtwara different level of believing in you, na harĩa tũrarĩ thĩ nĩ tũkwambatĩra. Ngũgwĩtĩkia atĩ Mwathani nĩ ũkũnyita meciria makwa, nĩ ũkũnyita ngoro na kanua gakwa, atĩ kĩrĩa nguga nĩ kĩrĩa Mwathani ũbangĩte kiugo, na matũ maya nĩ mekũigua kĩrĩa Mwathani ũrenda maigue. Ndaneana mĩthenya ĩyo ĩtatũ before you as we listen to your word, that you will be with us, oh God. Ona arĩa marutaga wĩra mũnene wa gũshare, magaikia message-inĩ no ngurubu-inĩ ingĩ ona matoĩ-inĩ ciao, magaikia nginya kũndũ mataramenya nĩ amekũigua, no marĩ na wendo na wĩtĩkio atĩ nĩ gũgũka mũndũ aigue kiugo gĩkĩ. Ũkĩndathima etĩkĩra kũmarathima, ũkĩndathima na kĩhunjio gĩkĩ Ngai, marathime na kĩhunjio gĩkĩ ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu twĩ mbere yaku twĩtĩkĩra watĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ, ũrĩkĩrĩria na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Itekera gũtua handũ haha kĩgongona ũhamũre na ũhatherie, atĩ nĩ handũ ũngĩrũgama na nĩ handũ roho waku angĩharũrũka, na nĩguo aringe ciama, na nĩguo arathime andũ aku, na nĩguo eke maũndũ marĩa ithe witũ bangĩte mekwo wiki ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. I commit the internet, I commit the network, I commit our phones, I commit everything unto you, oh God, that you may control it in the name of Jesus Christ. I pray and even believe, and everybody said amen and amen and amen and amen. Ngai witũ aromũrathima inyuothe. It is another wonderful Tuesday. Witũ mbere ya Ngai, na ũguo ndamwĩra ndĩmũrathime mũno. Na nĩ twarĩ na inyuĩ last week na tũkĩaria ũhoro wa kũririkanwo nĩ Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa kũririkania Ngai mabataro marĩa twĩ namo kana harĩa tũrĩ, and we will not get back to there. But nĩ ndĩrekaga some research personally, tondũ ndĩmwendi gũthoma, ndĩmwendi gwĩka research online, ndĩmwendi gũthoma Biblia, ndĩmwendi understand ũrĩa Ngai aoperataga, tondũ as long as me and you we are children of God, as long as me and you tũmbĩtwo nĩ Ngai, as long as niĩ nawe twĩ product ya Ngai,
kana njiarĩirwo kuria njiarĩirwo kana njiarĩtwo nĩ arĩa manjiarĩte, ithuĩ twĩ product ya Ngai, ithuĩ twĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ithuĩ Ngai niwe ũĩ kuria tumĩte na kuria tũrathi. Ithuĩ Ngai niwe ũĩ on different levels arenda tũtuĩke kĩ na tũhane kĩ. Koguo kĩrĩa kĩa bata mũno twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgeria gũtuĩria na understand the will of God about our lives. Nĩ gũtuĩria nĩkĩ Ngai abangĩte na ithuĩ, nĩguo tũtigaikare maica ma trial and error, nĩguo tũtigaikare maica ma pata and potea. As we believe in God, as we continue praising and worshiping Him, nĩndĩronire nĩ wega understand ũrĩa Ngai anaruta wĩra thĩinĩ wa andũ different, ũrĩa Ngai anaruta wĩra na andũ different. Tũngĩ understand mũrutĩre wa wĩra wa Ngai kũrĩ andũ different thĩinĩ wa maandĩko, twahota kũhũthĩrwo na ithuĩ nĩ ũrĩa Ngai ekũruta wĩra thĩinĩ witũ. Somebody saying amen. Nĩ tũkũhũthĩrwo tondũ listen, ũrĩa Ngai arutaga wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, it is not directly the same way angĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai nĩ arĩ approach different when dealing with different people. Ngai nĩ arĩ different styles cia mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ andũ different, depending na mabataro mao, even depending on their environment, even depending na mĩikarĩre yao. Ngai kũringana na ũrĩa ndĩronire ndandiraga na andũ the same way, nĩ andiraga na ithuĩ differently, nĩkĩo wonaga nĩ atũrathimaga differently, nĩ atũrathimaga differently. Is somebody listening to me? Rĩu ngĩka research yakwa maandĩko-inĩ nĩ ndĩrendire maũndũ me haha matatũ, ndĩronire me very catchy, na ndĩronire nĩ maũndũ macokeretwo mũno, na ndĩronire nĩ njĩra different Ngai arutaga wĩra nacio, ciaya gũkorwo njĩra ici Ngai aranguũragĩria rĩ, ciaya gũgũteithia ũmenye nawe ũkũdeal na Ngai atĩa, mũkwaranĩria atĩa, ũkũmwĩra oke mũtũrĩre-inĩ waku atĩa. Is somebody getting what I'm saying? 3 ways or 3 different ways God has operated in people's lives. Njia 3 ambazo ningetaka tuzisungumze wiki hii. Hizo njia 3 niguo wimenya atiriri, where do you fall? Niĩ ndĩsa James thĩinĩ wa njĩra ici ithatũ rĩ, do I fall in the 3 ways? Do I fall in 2 ways? Do I fall in 1 way? Na ndatua gwĩta Ngai rĩ, ndatua gũthaitha Ngai rĩ, ndatua kũrũmĩrĩra Ngai rĩ, ndatua kũmatha Ngai rĩ, ndatua gwĩtĩkia Ngai rĩ, ngũmwĩtĩkia oke na njĩra ĩrĩkũ? Kana niĩ harĩa ndĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ndĩrabatara Ngai oke agerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu? Is somebody getting this? Ndirathomaga maandĩko tondũ tũrĩ andũ, we are people, right? Me and you are human beings. Na Ngai mũtũmbi ekũrĩa igũrũ. Somebody say yes. Mũtũmbi ekũrĩa igũrũ. Mũtũrathimi ekũrĩa igũrũ. Tũmũhoyaga oke atĩa? Oke mũtũrĩre-inĩ witũ, atwĩkĩre maũndũ, atuhingĩrie maũndũ kũringana na mabataro maitũ, kũringana na harĩa tũrĩ. Right? Are we together until there? Koguo niĩ ngĩmwĩta, ngĩmũhoya, no ko ngũmũhoyaga oke ahonie, no ko ngũmũhoyaga oke andathime, nawe ũkĩmũhoya no ko ũramũhoya kũhotanĩre mbara. O mũndũ etaga Ngai differently, oke na njĩra ciake iria bangĩte. Na ndathoma maandĩko-inĩ, my friends, ndirakora nĩ kũrĩ maũndũ mecokerire maigana ũna rĩrĩa Ngai ekagĩra andũ ake maũndũ, rĩrĩa Ngai arathimaga andũ ake, rĩrĩa andũ maringaringire gwake. Response ciarĩ different depending on the situations, depending on the request. Anybody saying amen? 3 things. 3. 1.
Nĩ kũrĩ andũ Ngai acereire in their lives through faith. Nĩ kũrĩ andũ Ngai intervenaga in their situations, in their lives. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atonyaga kwao through faith, through wĩtĩkio wa andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aceragĩra, nĩ kũrĩ andũ Ngai aringagĩra ciama, nĩ kũrĩ andũ Ngai atugaga, nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimaga, nĩ kũrĩ andũ Ngai ahingũragĩra njĩra, nĩ kũrĩ andũ Ngai athikagĩrĩria, nĩ kũrĩ andũ Ngai ahingũraga mĩrango yao through faith, through imani, through wĩtĩkio. Ndũkamake nĩ ngũgũtwara o kahora, andĩka na ũkururĩre. Kuna njia Mungu hupitia anapowatembelea watu wake inayoitwa imani. Number 2. Ni kuri another category of people, ni kuri another group of people Ngai amacereire, kana Ngai amaceragira, kana Ngai amekagira undu, kana Ngai amatugaga kugerera kindu gitagwo favor. Kibali. Favor. Gwĩtĩkĩrĩka. And they are different. Twaima faith nĩ kũrĩ andũ angĩ kĩũndũ-inĩ kĩrĩa menakĩo, mĩtũrĩre-inĩ yao, kũrathimwo kwao, kwendwo kwao, gwĩtĩkĩrĩka kwao, Ngai ageragĩra favor. Ngai ageragĩra favor. Ngai ageragĩra gwĩtĩkĩrĩka. Don't get into details. I am coming there. If not today, I will come there tomorrow. And I will use examples to make you understand, so that when you are praying, so that when you are believing God, so that when you are calling upon God, you know where exactly you are. And I want to hear amen. That is another category of people. And this is according to my research and the revelation of the Holy Spirit area ahete. I know there are so many ways, but let's deal with these 3. Number 3. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aragera okaga kũrĩo through mercy. Nĩ kũrĩ andũ Ngai okaga kũrĩo, akama visit, akamarathima, akamekera kĩũndũ kupitia mercy. Mercy nĩ dhani githweri huruma. Andika. Kuna watu Mungu amewafanyia vitu kupitia mercy. Kupitia mercy. Huruma. Right. Ni kũrĩ andũ Ngai aiguagĩra tha. Now, we go to point number 1. Point number 1. In the book of Hebrews, nekwenda tuthome Hebrews Ahibirania 11 andika. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. By faith we understand that the universe was formed, By faith Abel offered God a better sacrifice. By faith Abraham was recommended. By faith Enoch was taken to heaven. By faith Noah, ora turaririo horo wake ni ahithirwo, turaririo horo wake. By faith mandiko magaikũrũka uthome Hebrews yothe ekauga atiriri, na hagakinya handu hakauga atiriri, it is not possible to please God without faith. Wĩtĩkio ũcio turario horo waguo wa rĩrĩ, wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ matarĩ ho na kũmaria na kũmoimbũra ta meho na matirĩ ho. Faith being substance of things hoped for. Kumbura nende ngari na ndire. Kuga Ngai nĩekũhe mũthuri na ndire. Kuga Ngai nĩekũhe visa, nĩekũhe documents, gwĩtĩkia nĩngũgĩa mwana. Ni gukenagia Ngai na gagwatuma ũguo wetĩkia no guo waumbũra Ngai ahingie. Ndĩrenda wone njĩra ĩmwe Ngai anahũthĩra gũcerera andũ ake, nawe akoiga atiriri, arĩa matetĩkĩtie rĩ, arĩa matetĩkagia maũndũ macio matarĩ ho ta meho rĩ,
aria matoimburaga maundu macio matariho ta mehori matingenagia uguo ni kuonania atiriri ungiumbura maundu maria matariho utue meho na wambiririe go confess meho na wambiririe kwaria maundu macio meho Ngai ni gukenio akenagio niwe na maundu macio akambiriria kumomba. Is somebody getting what I'm saying here? If Ngai akenagio ndetekia ati rucio ni ngagea kinari na ndoimbura rucio ni ngathie kunari angikorwo Ngai ni akenagio ni maundu macio ri then witikio ni njira emwe itumite Ngai oke kuri andu ake witikio ni faravara imwe itumaga Ngai oke acerere andu ake nyonaga hindi imwe muthamaki angikenio ni andu like a president of this country angikenio ni atumia aria makumuinagira no kumerira ameragira kindu kana akamahe mbeca tondu ni atuika pleased. Riu nake Ngai ndarenda tuthie by sight. Ngai arenda twitikie atiriri ona maundu maria tutarona ri ona maundu maria tutari ri ona maundu maria tutari tuona ri twitikie meho na tumbure meho na twarie ta meho ucio niguo witagwo witikio calling things that are not there like they are there uratuo mundu wa gukenia Ngai koguo andu aingi ara makoragwo mena witikio because we are living in a time and a season where people are faithless. You tell them God is taking them somewhere, they will question the credibility about what you have said. Omothe gwira Ngai no akorathime na ngari gwira Ngai no akorathime na mucie gwira Ngai ni egukuhe nyumba gwira Ngai ni egugutwara kuria egugutwara kuraihu gwira Ngai ni egukurathima wambiririe go question credibility of what I have said na wambiririe ku negotiate na wambiririe kwaria na ku argue uyu aranjira ni ngutonga atia na ndire wira uyu aranjira ni ngugia mbeca atia na ndire ndona wira. You are doubting, and doubt is opposite of faith. Is somebody getting my point? Ndiragutwara kahora so that you may understand ni kuri andu Ngai atugire riria mamukenirie na gwitikia. Abraham kuratuika atwikire ithe wa nduriri ni tondu wa gwitikia Ngai na gwitikia kindu nginya atarona. Ngai erire Ibrahimu uma uthie nginya kuria ngakuonia na ningwirite ciugo ici muno na ningwenda gucokera. But now with the aspect of faith, God knocks at Abraham's door. God calls Abraham akamwira Ibrahimu uma gatagati ka andu anyu uthie nginya kuria ngakuonia. Gutire maisha difficult tamari Ibrahimu aigireirwo ni Ngai oime na maguru athie ambiririe rugendo no map ya kuria arathie tiwe we nayo tondu Ngai auga atiriri uma Ibrahimu uthie nginya bururi uria ngakuonia ondoka Abraham utembee mpaka mahali nitakukuonyesha. Kwa Ibrahimu arokira agathie blindly etikitie Ngai ni akumutwara etikitie Ngai ni akumuonia map direction ya kule Ibrahimu athiaga ilikuwa na Mungu, haikuwa na mtu. Abraham hakuwa na. Ni Wakristo wangapi wataweza kutembea kama Abraham? Watembee tu, waamuke waende, waamuke wafungue biashara, waamuke waamini Mungu tu, waamuke waamini kila kitu ni possible, hata kama hawaoni dalili, hata kama hakuna mawingu, hata kama hakuna dalili, kwa sababu Abraham hakupewa dalili ya where he is going. He was not even given a prophet. Abraham aliambiwa tembea mpaka mahali nitakuonyesha. Wakristo wangapi wataamuka wafungue biashara zao, wafungue kazi zao, waamini tu hata kama hawaoni? Tumeanza kuwa a society that is going by sight. Abraham was credited the father of faith kwa sababu aliamuka, akaacha baba, akaacha mama, akaacha watoto, akaacha kila kitu chao, akaacha ng'ombe na mbuzi, akafuata Mungu. Faith is following God blindly without asking question. Faith is believing crazily without asking questions. Abraham never asked questions. He walked out. He moved out. That is what I am calling faith. A Cristiano aria akoria atia Ngai auga ni egwika u atia ni the class 2 drop out. How will it happen? Aria maagagio ni the wa class 2
how will I make it there? It is not about the qualities that you have. It is about the God that you have. It is not the education that you have. It is about the God you believe in. It is not about the certificate you have. It is not about the uncle that you have. It is not about who you know where. It is about how you believe God blindly and follow him without questioning him, because God cannot confuse you. Mundu wetu Ibrahim was credited the father of faith for walking out and moving without questioning God. Mundu wetu Enoch was niekirwo irabu-ini ria andu aria metikirie Ngai ni tondu wa kurumirira Ngai atekumu question na atekumwikira mathabu ndi wa Murang'a ndi wa Nyeri atekumwikira mathabu ndi muthomu. He was credited mundu wa witikio na akirekondwo thiini wa Hebrews chapter 11. Am I talking to someone? I talked about Noah. Ni undu uri kumuritu takwiro wake thabina ati ni gukoira na muingire na family yaku wambiririe gwaka thabina ya bao, thabina engenyuo engirio ni mai, thabina ya bao ciathuikire bao ciarerire mai-ini ri. But Noah believed in God blindly, believed in him without questioning, and made the ark. And mandiko makauga he was saved and rescued from the destruction that God brought. Ndukire gukwira atiriri ni kuri andu Ngai arathimaga through faith, through believing in him blindly, through believing in him crazily, through trusting in him without asking question. Kune guoko kumwe eo ni njira emwe Ngai na nigwenda gukuonia. Look, go with me in the book of Lugwanie. Ndungikenia Ngai hatari na witikio. We have read it. Go and read the Hebrews. Witikio na hava tamuno. A doubting nation, a doubting people, a doubting Christian is dangerous. Now, tudie nawe in the book of Luka. Oh, Ramuka Sota. Luka idano muhari wa 17. Luke 5. Adwagai. Twende hapo. Muone different ways that God dealt with his people. Niguo tige gotiria gutuika ngania. Niguo tige gwiciria kugera njira ngania. Niguo tige kwiriria uria ngania ekagirwo kiundu. Niguo tige gwiciria kirathimo kia ngania no gituike giaku. Niguo tige gwiciria kimwiciririe kiwambirie gutuika an independent thinker no gere njira yaku wika. Na wona ngirwa bara ndugaciriririe, wona ngirathimo na irathimo ndugaciriririe, wona ngania kigia na kindu ndugakiriririe. Ona ndui Ngai okite gwake atia ndaturathima gondo umwe ndokaga njira emwe. Am I talking to someone? Hemudrauga, I would want to share about favor. Kushare, ningependa kushare. We will talk about that Mama Keskaris, but let's go step by step. Leo tumeanza na faith, imani. Likia. Luka 5:17. Na matuko macio gugikinya ati muthi umwe ni kurutana arutanaga. Luke chapter 5:17. Ni kurutana arutanaga. Na riri hagikorwo hena afarisai na arutani a watho wa Ngai aria moimite matura mothe ma Galili na Judea na Jerusalemu maikarite thi hakuhi o hau ari niguo hinya wa Mwathani wari nake niguo ahonanie. Twende. Ni Jesu Kristo in the mission iri atumirwo ni ithe ya kwaria na andu na kumahunjiria na kuonania hinya wa Ngai ukiruta wira thiini wa andu. Okay? This is Jesus in the mission ya kuvisit andu a Ngai, kumariria, kumahunjiria, kumomiriria, kumatara na kuprove that Ngai uria wa mutumire ni ever powerful. Haha twathoma aikarite thi akihunjiria afarisai andikia marwa na gikundi kinene kia andu niguo mandiko mauga matuko macio gugikinya ati muthi umwe ni kurutana arutanaga. He was teaching na hagikorwo hena afarisai na arutani a watho aria moimite matura mothe. People from all over had come to listen to Jesus that we believe in. Tori other isi on this platform, on this online table, we are all here from all corners with different issues, different problems, different backgrounds. We are all here. Atumia, anake, athuri. We are all here. Shiko wa Kuria, Onesmo Agi, Sir James, Kamau K, Evangelist Benson, Mogo Francis Mutugate ni Morata wakwa, Terry Moses, to kite haidhuothe.
Jimmy Price, Rehana Gake, nyote mko hapa. Tumekusanyika. Hivyo ndivyo ilivyo hata kanisani. Tumekusanyika. Wamama, wababa, wazee, wasichana, vijana from all corners. Kumaga Kayole, Agamweki, Agadadora. Tushemanagia ithuothe kigongona-ini kimwe kia Ngai umwe na mathina ngurani. Uyu ni murwaru, uyu anga ni muhotu, uyu ndari mbia, mutumia wake anga ni arorire. Uyu ni arenda kuhonoka. Tukorwo tushemanitie ithuothe uri andu macemanirie. Jesu akirutana. This is how the kingdom of God is flocked by different people. We have flocked the kingdom, different people from different backgrounds, different problems, different things, different thinking, different education, different yagake, different faith. Jesu ali nao all the more imete matura ngurani. Na o mundu he kiria kiamurehete roke bantararabu onawe muthenya wa umuthi ni kuri kiria gia gutwarire kwa Ngai ni kuri kiria gitumaga uhingure haha online ni kiria gitumaga urumirire Jesu ni uri kiria gitumaga o ithuothe na nikio nyambiririe na kumwira Ngai ndiraga na ithuĩ the same way. Ngai ndahana ruhuru atuhuruta tugakoma mwena umwe. God deals with us differently. Am I talking to someone? Nidiramuigua makirogotana matura mothe aria moimete matura mothe ma Galili na Judea na Jerusalemu riu hakono hekirwo aria moimete Kenya na Uganda na Tanzania ko hano hekirwo aria moimete Kayole Dumberi Githunguri aria moimete Mwiki koni umuthe niguo kungiandikwo gutingiandikwo Galili na Jerusalemu na Judea kungiandikwo matura maitu tondu uguo niguo tucemanagia kwa Ngai na reke ngwire mandiko maikarite thi o hakuhi na hau are. We are all close to God. Every one of us has his own way of getting close to God. Every one of us has a way of praying to God. Kore mahoyaga mekirite gitambaya mutwe, they get close to God. Kore mahoyaga na ruthario, they get so close to God. Kore managirira ta ithueri makatara bayanda tuna mutungatiri anu Warures na Pastor Buru na makanitha maitu makiroho. Kore managirira mbere ya Ngai and they get close to God. Kore maturagia maru kahora makahoya magakuhiriria Ngai. O mundu hari uri akuhagiriria Ngai. We all close to God. We are all close to God. One God. Tuko hapo maikarite hakuhi nake na niĩ ndikwenda gukwira ndukoro hakuhi na Ngai. No. I am not that preacher that condemns other religions. No, I am not here because I will not even tell you what is the perfect religion. I will not tell you, but I know following Christ is the best thing. Ndinoka gukwira ate we nduri gwa kwa Ngai tondu angohoyaga naki we anga we mukurino nduri anga kwa Ngai. No. Ona ngoka gwitu kanitha-ini kura priesthood. We have all people. Ginya kurino, ginya mundu wa gathoreki, ginya mundu wa PCA, ginya mundu wa furu. Woka gwitu you are comfortable because we are preaching Christ crucified and resurrected. It is just not universal. Ona nyomokete ha ni ndigukuria we wa kanitha iriku okugo thomaga oguo witikitie. No. As long as we agree about this, as long as we agree about faith, wewe uko sawa. Matukanite hau andu othe naguo hinya mwatha thikiririai. Oi kaguda tumai emotiokire wona andu angi magikirwo maundu ri ukamba kumenya magerete njira iriku na Ngai wao okire ate naguo hinya wa mwathani wari nake niguo ahonanie. The power of God was with him so that he may heal. Listen carefully. Ngai uria twitikitie akoragwo na ithui na akoragwo na hinya wa gwika anything to anybody. Hinya ari naguo niguo ahonanie. Uguo gutire mundu ungiokire na murimo mbere yake age kuhona. Tondu hinya wa kuhonania ri akiri naguo ora kutiri ba Ngai uria twitikitie ri riria riothe twi mbere yake ri akoragwo na hinya wa gutwikira anything. Akoragwo na hinya wa ahonanie, akoragwo na hinya wa arathimane, akoragwo na hinya wa akure, akoragwo na hinya wa ambararie, akoragwo na hinya wa atuge, akoragwo na hinya wa ahonokanie. Ngai ucio twi mbere yake ona riu turugamite haha, ona riu mokire online guthikiriria. Mungu tunaye mwamini akona nguvu za kufanya kila kitu.
Wakati hawa walikuwa wamekusanyika, maandiko yanasema Yesu Kristo alikuwa na nguvu za kuponya roho, kuponya mawazo, kuponya mioyo, kuponya mwili, kuponya biashara, kuponya ndoa, kuponya kazi, kuponya kila kitu ambacho kiko represented in the presence of God. He had the power to heal. Hata leo nimekuja kukutangazia Kristo ninayemleta hapa ako na nguvu ya kuponya kila kitu ambacho umekileta mbele zake. Ako na uwezo wa kuponya ndoa yako, ako na uwezo wa kuponya biashara yako, ako na uwezo wa kuponya everything, your business, your destiny, your dream that is ailing, that is sick, everything about you. I prophesy, I speak, I declare today that now we are in his presence. Na hatiri presence yege, presence ya Ngai yokaga when we are talking about the word of God. Presence ya Ngai yokaga when we are talking the word of God, when we are preaching the word of God. Todoge kenekio Ngai. This is God himself. So when I am holding this Bible, when I am preaching this gospel, when I am preaching this word, the presence of God is with us. God is with us here. Jesus is with us here. The Holy Spirit is with us here. And listen, they are not empty. They never came empty. They came carrying the power. They are carrying the power. Maandiko mauga ne akuite hinya. Ndenda wambiriria gwitikia muthenya wa umuthi ati Ngai ari akuite hinya wa gukuhonia. Ngai hana hinya wa gukuoya. Ngai ena hinya wa gukuhonokia. Ngai ena hinya wa gukuhorera thu ciaku. Ngai ena hinya wa gugucokeria muturire waku hara wari. Ngai ena hinya wa restore everything. God is here full of power. It will depend with you. Oh, rakote reba yanda sekato. Hey, my God, this is becoming powerful to me. I'm telling you, this will be a very powerful week. Ari na hinya wake niguo ahonanie. Na riri, this I want you to listen. Turari uhoro wa faith. Guoko kwa Ngai kumwe gwa kuruta wira gwitagwo faith. Na riri, andu makirehe mundu wari na murimo wa gukua ciega akuitwo na gitanda. Na riri, andu makirehe mundu wari na murimo wa gukua ciega akuitwo na gitanda. Andu makiuma na kuria moimite na makiigwa muhonania mundu uri okoragwo na hinya wa kuhonania ehanana ni kurutana ararutana. They were not interested na kurutana gwake. Tondu kuri megukite kurutwo, kuri megukite kuonio njira, kuri megukite gukumwo, kuri megukite kuoywo, kuri megukite kwambarario, kuri megukite kurathimwo na riko he mundu uranyita, kuri megukite kuhonio. Aya makeigwa muhonania, aya makeigwa muringi wa ciama, aya makeigwa mundu urekete undu ungi handu hangi, makeigwa mwathani urahonetie handu ne handu, makioya kionje mari nakio, makioya mundu wari paralyzed mari nake, makimukua tondu already ni manogio ni situation area mari nayo, na kwina mundu wina hinya wa kuhonania. Ni manogio ni kionje kiao, ni manogio ni their paralyzed man. Wamechoshwa na kumbeba na kumpeleka nje, kumtoa akaote jua, wakachoka, wakabeba yeye. Witeki ore mwene konoga mundu akoragwo anogete ni maundu maria mamuthiurukirie marito, akambiriria kwaria maundu positive, akambiriria kwirigirira maundu mega, akambiriria kwaria maundu positive. Ucio niguo wetagwo witekio. Ni kunogio ni hari ori, ni kunogio ni thina uria winaguo, ni kunogio ni gutura okuagwo, ni kunogio ni gutura okombaga, ni kunogio ni gutura hoyaga. Tori andu aya manogirio ni mundu wao waturite paralyzed, makinogio niwe tondu ni mamenyire thina uyu ni hari mundu ungiunina. I am telling you today, choka na mahali ulipo, choka na maisha ya chini, choka na maisha duni, choka na utumwa, choka na maisha ya kufungwa, choka na maisha ya laana, choka na maisha ya kukataliwa, choka na hayo maisha. Wakachoka, wakasema kama kunaye anayeponya haya maneno, kama kunaye anayeweza ponya maneno haya, kama kunaye tunaweza muamini aponye huyu mtu, mbona tubaki na yeye nyumbani? Na mutikajireo noe wale kioje, mutikajireo noe wale paralyzed itura igima. Huyu si aliyekuwa paralyzed peke yake,
there were so many paralyzed people in the society. Lakini kuna a certain family, kuna a certain people, they decided to believe in God, they decided to have faith in Christ. Mathina mena andu aingi, no ni kuri andu matuaga itua, I will not be in this position again, I will not be in this problem again. Kuri andu matuaga itua, rokabe yanda, kuri andu matuaga itua, nindiramenya kuri andu arwaru aingi, no ni ngwitikia Ngai ucio wena hinya wa kuhonania. Ni kuri andu mena mbara, no ni ngwitikia Ngai ucio hotanagira andu. Ni kuri andu marafutwo mawira, no ni ngwitikia Ngai ucio tangituma afutwo. I am saying this certain family got tired. And they said, we follow him, we follow him, we look for him, we look for him. Wherever he is a healer, he has a power. Look for Jesus, forget about other people, forget about your issue. Tika na ndo asio get paralyzed, tika kuga tole ige, tika kuga to harire tole ige, tika kuga tole ige tutari ahiku, tika kuga to atairwo tole ige, tika kuga ne tole ige tole ige so sa ateni o twina thina, ateni andu ige matari na mawira, tika kiruga kiu, ateni andu ige matari bia, we ne wi otari. Don't generalize. Stop making things general. I am not you. We are not you. You are not me. We are not we. You. You are not we. I am not you. You are not me. We are not twins. We are. I am not you. You are not them. They are not you. We are not. Wacha lugha ya kwamba hakuna pesa, ati ndoa zinavunjika. Wacha lugha ya kwamba maisha yanaharibika. Who told you to generalize? Nani alikuambia? Choka na position yako peke yako, wachana na watu wengine. Labda wengine wako comfortable kwa hiyo shida walioko nayo. No kwa gene marake na mahano gutone homa hawa mona gira hako hoera, hago hoyo teithio. No kwa situation amo matirenda ithire. Nekebe, andu angĩ no kwa matirenda situation ithire tondu arenda kuruta wira. Aenda thina mbere na kuhoya na gukomba heago tondu arenda kunoga. Na wewe hau ukio tutire bia ithue, hikone cia thukire, itire cia thuka. Na kama yako imeharibika, peleka kwa aliye na nguvu ya kuitengeneza. Peleka kwa yule aliye na nguvu ya kuiponya. Peleka kwa yule aliye na uwezo wa kuikarabati. Ninakutangazia leo, wacha kusungumuza lugha ya watu wengi. Wacha kusema Kenya imeharibika. Wacha kusema uchumi umeanguka. Wewe unapokula mboga kuna wanakula nyama. Wewe unapotembea miguu kuna wanaendesha magari. Wewe unayofungiwa nyumba kuna wanajenga manyumba. Usianze kusema Kenya imeharibika. Imeharibika wapi? Nikiuratire nacio njaire ingi ndoe wonja waku tware kwe mwathani. Kwa nini unasukumana na ugonjwa wa watu wengine? Si upeleke yako kwa msalaba. Ndikwirire Ngai aceragira andu differently. Tika kwambiriria gukusanya andu. Tumirwo muno no ini to pururo. Stop using the word pururo. Maandiko mauga atiriri ni hari na maga uria na tuwe mwari wake wa 10 na hau ari. Oh my God. Na riri andu makirehe mundu wari na murimu wa gukua ciega akuitwo na gitanda. Andu makirehe mundu wao wari murwaru, andu makirehe mathina mao, andu magikaira Ngai independently, andu makimurehe akuitwo na gitanda. Peleka mashida yako kwa Mungu peke yako, omba peke yako, funga na ufast. Wacha kutangazia kila watu matatizo ulio nayo. Hapana, omba, amini. Ongea lugha ya Mungu. Kuna mtu anasema niongee lugha ya Mungu. Ongea lugha ya Mungu. Wacha kuongea lugha ya watu. Shetani ametuweka ujumbe mmoja ya kwamba tumeharibikiwa zote, tunakwisha zote, tutakufa zote, tutaangamia zote. Shetani anatumeza zote. Dunia hii hakuna kitu kama hiyo. Kuwa kama hawa watu. Ndathikiriria. Na magicaria hakumutonyeria thiini mamuige o hariwe. Magicaria hakumutonyeria. I don't know whether I'm taking you slow today because I want you to understand. Kuyurite andoki mena mathina different. Kuyurite andoki kou thiini andu ngurani mena mathina wa murimo wa kwara wa gutahwo. Othe mokire kwi mwathani ucio, othe me hau. Undu nginya aya mageririe gwetha hakumuingiriria makiraga. Jokere ne dashigana. Oh my God, ina 52. Ekari atia Ngai.
na magicaria ha kumutonyeria makiaga. Magicaria ha kumutonyeria makiaga. Mokire kuona Mwathani monania na maretha ha gutonyeria mundu wao paralyzed makiaga. Oguo ni kuonania kwaiyurite ki. Endia Jesu, arumiriria Jesu, andu mari na mathina maiyurite ki, na angi mokite kumuthimira maiyurite ki, kuyurite ki. Andu aguthimira Jesu makimuthimaga makiondaga kumenya no uyu no uraringa ciama. Todo in such a congregation gutiagaga andu a mithemba yothe, even the doubting people, watu wa kukupima wako hapo. Wamefunga njia, huyu wakajaribu kutafuta njia ya kumuingiza wakakosa, kwa sababu kumejaa, kumefurika furifuri. Ufalme wa Mungu umejaa, umefurika. Society yetu imejaa, imefurika. Usingoje utapewa nafasi na watu ti ukamuone Mungu. People will not give you way. Watu waliwanyima njia ya kuingiza paralyzed person. Thina waku nduri mundu makagia, my friend. Thina waku nduri mundu thituraga. Ona angi maugaga turi ona thina ona ithui. Gukurigana thina waku ukupressite nginya ha. Taraka indi guonie thina waku nduri mundu makagia. Mundu akuaga andu makarira, na hindi ya mathiko makarira muno. No makarira mathimithĩtie nyama. Makarira magikia tĩri, mwĩrĩ ũtuĩke tĩri, tĩri ũtuĩke tĩri, mwĩrĩ ũtuĩke tĩri. Magĩka maũndũ macio nĩ mathimithĩtie nyama, na hau kambe mathiĩ makarĩ makĩnyuaga. Indo ciaku ikĩgayanagwo, no kuoya mbũri, no kuoya ngũkũ. Mutumia egũthiĩ nao, ciana nĩ ciao, nyũmba nĩ yao. Nobody cares about you. Akowetereire tukuhe njira, akowetereire gwethere boyfriend akuhikie, na niĩ ndirĩ muhiku. Akowetereire gwethere girlfriend akuhikie, umuhikie, na niĩ ndirĩ muhiku. Ndukona mundu ta ũcio, andu a Ngai ndamũthaitha, gũtirĩ mundu ahuragia na hake. That is the society we are in. Aya methire ha kugereria, na andu ni marona uyu ni mundu paralyzed. Koguo girirwo ni aheo priority atwarwo mbere kwi Jesu akahonio. Matiamuheire njira. It's either you make your way for yourself, it is either you believe God like a fool, like a crazy person, or you die the way you are. It is either you push things, it is either you dictate things, it is either you push things, or you remain where you are. It is by violence, it is by force. Yes, you are saying something. You are saying it. You are quoting it. Aya metereire kiundu kihanike, hinya ume na kuu ukiogeretio makore na haria mari umahutie. Wawe uikare na hau nja weterere kiundu kihanike. Ara makometereire kiundu kihanike tu, hatari undu ekite, atetikitie, atagiginyanite, kiundu kihanike adabrakadabra, kiama kiringi kioguo adabrakadabra, hororo makaterereba. Jokira gukwera, people will never give you way. It is you push, it is you move, it is you believe, it is you have faith for God to I note you. Ni ngoka rucio guthi na mbere kumanagia na hau thacia kwa mundu wa Ngai ndondore ni ciathira. Ni thacia ici 5 minutes. Ni wenderariria. Ndiguthoma hangi. Tomorrow I'm starting there. This will go for weeks. Oyo okay paralyzed. Ageria guthaitha andu hoi atirere nipeni njia, huyu ni kiwete, wacha tumpitishe tumpeleke kwa Yesu. Watu wanamwambia tulifika hapa mapema, sisi tuko na shida, hata sisi, mimi nimefungiwa nyumba, mimi gari yangu imechotwa,
Mimi sijaolewa, nimekuja Yesu anisuluhishie shida zangu. Ulitelewa wapi? Arame Kenya nĩ moe matatu cia Kenya ora ciandĩkagwo. Ũngiuma na ihenya? Ũngiuma na ihenya ũngĩgũkĩte tene. Wele ikanga ni hiyo gari mbona inaenda ikisimama. Sisi tunataka mtupeleke tao. Ukaigwa ukonyoga stika kaandikitwo ungekuwa na haraka ungekuja jana. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Kama wewe uko na haraka wengine hatuko na haraka. Kama inakuuma wengine haikutuumi. Kama una pesa wengine wako nazo. Kama hujaolewa wengine wameolewa. Kama wewe ni mgonjwa kuna waliopona. Kama wewe umekufa kuna walio hai. Usifikirie there is someone who will give you space. There is no way. It's you push. It is demand. Ona andu mahothekaga kuhingiriria andu aria angi. I have told you many times. Ukauga ni ukuiga wira mundu agakwira no how that hiyo biashara ni reko ba hiyo biashara hatiri ni guhika yuhike. Ndoigwa andu maroragwo. Taru akirigwa andu marerana thaici. People will block you. Hero borora gwate. Waruhiti ndwehere gago ina re borwa dashi. Waruhiti ndwehere muharate-ini. Mburi icune cumbi. Uragirie icune na ndungicuna. Waruhiti ndwehere muharate-ini. Mburi icune cumbi. Uragirie igicune na cumbi na we ndungicuna. Ngicuna. Tukona andu muthemba ucio me mbere ya Ngai ni moe njira ire ungigerera ni moe uri ungikoteithike ni moe kuri ungiona wira ni moe kwi mundu ungikuhikia ni moe no matingikwira ndugateithike matingikwira othe me mbere ya Ngai othe na ni moe ni hongethie wone mbia ni moe ni kungiona maratathi ma wira ni moe ura mangiguteithia uguo niguo andu makoragwo mahana me mbere ya Ngai ni moe mahana andu aya rakubatiriri wako hapo kino wamefunga njia hawezi kusaidia ona ni moe dawa ile ungenywa uhone ni moe anajua lakini hawawezi kupatia njia. That is the society, that is the church, that is tio imeanza saa hii mumeiona hapa ndathoma hamu hicho makigeria gwetha njira tumako na riri andu makirehe mundu wari na murimo wa gukua ciiga akuetwo na gitanda na magicaria ha kumutonyeria thiini mamuige o hariwe nao makeaga. I will continue there tomorrow. We are talking about jiremwe Ngai ageragera gwikira andu ake maundu itagwo witikio na riu ndirakuonia na practical examples cia andu mahuthirie witikio maundu mao makihutha andu metikirie andu mapushire andu mabilivire andu maririe maundu meho matari hota meho andu metire maundu matari hota meho. I want to show you examples niguo ambiririe gutwika such a person in the name of Jesus. It is 4 o'clock, right? Ngai niguo cokeria ngatho tondu nurenda kwiguria kuri nie na kuri andu aya uria urutaga wira kuri andu aku tondu ndurutaga wira the same way kuri andu aku urutaga wira differently depending on different people. This message ureke tonye meshiria ngoro mwiri na muturire niguo itucenjie no ko haria turi twetereire Ngai the wrong place turetekia Ngai the wrong way declare wrong things. Ndaguthaitha ureke message ino continue na rucio andu aya umanjokerie oro uguo niguo gutikae mundu ukura ona aria matoi mahomoke maigue kiugo giki riria tugugikira riria gigutigwo ha Facebook ini ureke tutwarane na tukirikia Thursday kana hari okenda turikirie guciarwo njamba ingi guciarwo witikio ngi guciarwo maundu mangi meru inas guciarwo njira ingi na tumenye ati ni uroka guturingira ciama kuringana no ria tugugwitikia kimarathime riu tugitigana magithie mawira maine mao magithie mehango-ini yao mwathani umagitire na rucio mahe mbeca cia gwikira bundles umahe mahinda maguka kuigwa kiugo kia Ngai. Thank you ni guturathima tuhe hinya wa push ona twahingiririo ona twarigiririo ona kwagia na barriers and barricades. Help us to believe in you like Abraham
And it is in Jesus' name we pray and we believe, and everybody said, amen. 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 Last comment. Najua leo ujumbe imeisha haraka, lakini ni hivyo. Andika ujumbe wako wa mwisho. Andika amen. Are you getting something? Mukajiraga, respond. Are you honest, my friend wa kitambo? Wow. Is your phone working? Rimwe yako adishokete kuona ni ya comments. Where are the comments? Andikeni. Yes. Andikeni. Comments zenu za mwisho. Have you learned anything? This week I'm teaching, not even preaching. Mary Carol Otiende, good to see you. Mure, Shiko Kuria, wow, see you. I'm happy to see you. Winnie Wanjiro, Florence Dindio, Mso. Good to see you. Tata Yagoma, you are a good man. Thank you for being here. Nice hope Moshiri, beautiful. Morogo ameni, Mama Keskaris, wajirani hari no dokwenda kwa lihoro wa favor. Tutakupatia nafasi. Odirikanie Roshoka na Thursday. Mama Kekaroli, Mary Caroli, Mamake Mwangi, Wagari wa Mwangi, Terry David, Eunice, mware wa Shege, Mamake Skaris, mware wa Mureithi. Ameni. Adekai ameni. Thashito ni ciathira. Adekai ameni thashito ni ciathira. Mucoke moe namba yakwa ya thimu. Talk to me. Aramara to support. Nyodo wa mathiko ma brother ya my wife. God bless you. Aramara to support. Ni tondu wa birthday ya mweri 10 kura tugathie kuhe athini irio ni undu wa team kwiyumia di na mbere. If you have anything to tell me, come to my inbox. Take my number. I want you to go to another level of faith. Take my number. Kinothia Kori, God bless you. To see you again. Support ya nyuni rangenia muno ramanguragira bundles muri andu avata aramanguragira raji amando magira ugo makanjira mutungatirithi uri raji inyo muri andu avata aramakiraga ki matikuruta raji na matikugura bundles ona inyo muri arathime nyote ni wangu I'm here to preach to you. No Ngai ndeithia ni gucoka njuke na kumukoragwo. May God bless you. Father, I thank you for everybody. Murea enda rant a lot from diaspora. Lusekanyi Jega wanya kianda, where have you been? You are one of the people that support this ministry. Sija kuona na support yako. Uko wapi? Uliacha mchungaji hapa kwa microphone. God bless you. Shiko kuria. Love you all. Leu thie ina uhoreri. Ngai bitoro murathima. Tuonane rucio haha. Namba yako ya thimu, did you write it? 0722978881. Andika namba yangu, nitafute kwa WhatsApp, nitafute kwa Messenger. Niandikie jambo, ushuhuda, maombi, any request, any question. I'm here for you. Mimi huacha kazi zangu zote nije hapa niwahubiria wana. I love you. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mama Keskaris uroria tugathiire mweri 10 December niguo turathie gutwarira athini irio, but mathiko my brother and my wife ni Monday next week. God bless you. Bye. See you tomorrow right here. Saa 9 kamili. God bless you.